Rashid Charles Mberesero, mwohwo wa tharika ya University ya Garissa wa ukuru wa miaka 26 niarikitie gukua thutha wake kwiruta muoyo, gukirikana arerutire muoyo akihuthira gitami kia muringiti njera-ini ya Kamiti kuria akoretwo thutha wa gutwirwo kioho kia maisha. Mwiri wa mwohwo ucio urakorirwo cunjurite ndirisha-ini ya thero ndagika nini tu thutha wake kwiruta muoyo, giko kiria kirerikana kihanikire mathaa-ini ma thaa 9 cia hwaini thutha wa ukuria irio cia hwaini. Atabania a tharika ĩno aria manyitirwo nake mwaka-ini wa 2019 matwirirwo kioho kia miaka 36 no ũngĩ miaka 41, no Mberesero atwirirwo kioho kia maisha kumana na itemi riria atabanirie tharika-ini iyo, undu uria atangiericire kioho kiu kia maisha. Ona kuri uguo ni ararikitie kwambika cira wa kwenda anyihirio kioho igoti-ini ria gucokia cira riko ona gutwika nduratwithanitio. Tharika iyo yacungiriirie ikuo cia andu matanyihiire 100 aria mari hamwe na arutwo a thukuru aria meharagiriria gwika kigeranio, undu umwe na aria marangagira thukuru ucio hamwe na aruti wira angi a thukuru ucio. Gatagati-ini ga tharika iria cianagumira bururi, tharika ya University ya Garissa ni imwe iria cianakorwo nene na yari ya keri thutha wa tharika ya duka nene ya Westgate mwaka-ini wa 2013. Any Al-Shabaab who tries to attack us must die. There is no mediation for that. There is no mediation for that. There is no mediation for that. Thutha wa tharika ici cieri, thirikari ni ikoretwo igacirithĩtie ugitĩri na njĩra nene kũndũ gũtiganĩte kurigĩrĩria ikuũ nyingĩ iria cianaumana na tharika ta ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.